Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩwe ĩno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, Faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Ndakũgeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthirĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ngurunga-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. O wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Oroho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi wa Ngai. Mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, na Ngai witũ nĩ andindĩtie wega na akamenyerera. Ngakena nĩ kũmenya nĩ muoyo njĩtĩirwo, na nĩguo ndwagĩra na ndwagĩrĩra na kũũthingata. Wĩ karibu sana wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya kana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũhetwo thayũ na tũkaheo gĩkeno kĩa Ngai na tũgagĩkorwo tũrĩ na hinya mũingĩ. Rũgendo nĩ rũritũ, no tũkũritũhania naruo, mbara no nyingĩ, no Ngai witũ no ekũhotana, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ wa mwena witũ. Bata nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai na gũtũgĩria Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie, twĩrane, tũthome kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũgĩe na mũbango mwega nĩ tondũ wa kũguũrĩrio 22. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũtheru na gĩtĩ gĩa ũthingu. We Ngai nĩwe ũhonokanagia, nĩwe ũtũhonoketie. We Ngai nĩwe ũmenyanagĩrĩra, nĩwe ũtũmenyereire. We Ngai nĩwe ũtũgitĩrĩte nĩ tondũ nĩwe ũgitĩranaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe, ndahoya ũtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũtungatĩre kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa ũiru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa rũmena. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa njuko. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra mahinda maya ma ithirĩro. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera wĩra waku. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ndeithio nĩwe na menyererwo nĩwe. Ndahoya ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we Ngai wa igũrũ, ũrĩa ũtacenjagia na ũũgĩ ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ ndũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũgomanĩte nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa maiguaga mũgambo waku, arĩa mataiguaga mũgambo wa mũndũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma waragĩria na iroto na cioneki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 22. Nĩ ndahoya ũũgĩ wa magegania na ũtugi wa magegania Mwathani. Nĩ ndahoya ũnyitanĩri wa magegania Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na gũtugwo nĩwe Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Jesu mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wega waku ũnjiganĩte na ũkaigana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho. Na twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Jehova reke tũkũũrĩkane gatagatĩ-inĩ ka wĩra waku. Reke tũkũũrĩkane gatagatĩ-inĩ ka marika maitũ. Reke tũkũũrĩkane kahinda-inĩ gaka ga ũtungata ũyũ mũritũ. Reke tũkũũrĩkane kahinda-inĩ gaka ka wĩra ũyũ Mwathani ũthahĩtio na ũkagagio. Nĩ tondũ Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha na ũtũtongorie nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko mũnene Ngai. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twanyiha mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ tũĩ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Jesu mũthamaki wa thamaki. Tweiga harĩ we maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mwĩ karibu sana Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai na nĩ tũthomete maandĩko matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũgakorwo harĩa tũrutĩtie na harĩa tũkinyĩtie nĩ tuonete kĩama kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ karũru karĩa karĩithagio nĩ Ngai konekaga nĩ gatĩagĩrwo maũthĩ mũno, nĩ kairagwo, nĩ kahũthagio, nĩ kanyararagwo, nĩ gokagĩrĩrwo, nĩ korotagwo, na nĩ kombanagĩrwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. No koimbuthũka ũhotani ũkoragwo wĩ wa Ngai wako gakundi kau. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa ũrĩa mũmĩrĩirie, na ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mũkirĩrĩirie, na ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mwarĩirio nĩ Ngai, mũgathura kũigua mũgambo wa Ngai gũkĩra kũigua mũgambo wa atumia na athuri. Na ihinda rĩrĩa ndĩratuĩragia ũhoro wa iroto na cioneki, ndĩrakorire onawe wĩ mũgima. Ngai no akũhũthĩre na njĩra ya kĩroto, Ngai no akũhũthĩre na njĩra ya kĩoneki. Nĩ ndĩrakorire andũ nĩ mamisiusĩtwo mũno igũrũ rĩa dreams, andũ nĩ mahũthĩrĩtwo mũno igũrũ rĩa iroto na cioneki. Na ndĩrakora gatagatĩ-inĩ ka iroto na ũrutani mũingĩ wĩkuo, andũ nĩ mare contradict. Na nĩ ũgwati mũno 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 gwĩ contradict, na kiugo kĩu ndanakĩhũthĩra mũno, ngera andũ mamenyerere mũno, nĩ tondũ no wĩ contradict ũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũroigĩte ira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ndiũĩ kana intaneti ĩno no honoku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ ĩregucia hanini. Bwana asifiwe sana. Rũciũ gũtigatuke ĩtaroretwo na ĩgathondekwo wega nĩgetha tũ stabilize. Ngakora ũhoro wa andũ kwĩhĩngĩca na rũrĩmĩ. Ndũkanae kwĩhĩngĩca na rũrĩmĩ ũhoro-inĩ wa iroto na ũhoro-inĩ wa ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire roho mũtheru wa Ngai ndariganagĩrwo tũkĩriganĩrwo. Roho mũtheru wa Ngai ndangĩhenania tondũ nĩ mũtheru. Roho mũtheru wa Ngai ndehĩngĩcaga tũkĩhĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Na gũkũ kwĩ mbura nene mũno, ũguo rĩngĩ rĩera no rĩkorwo rĩtarĩ rĩega na internet. Hapa mvua ni kubwa zaidi. Ona rĩu no kũroira, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Ũguo ngenda kuga ũhoro wa iroto na cioneki nĩ ũmenyererwo. Ũhoro wa iroto na cioneki ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũmenyererwo. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũragũkania ũndũ agacoka akawĩka e thĩiniĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũrona kĩndũ kĩũru, hũthĩre kiugo kĩhũthũ, ta mũndũ ũragũkania kũrĩa ngũrwe agacoka akehitha agathiĩ kũmĩrĩa, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũndũ ũrakũruta ũhoro wa mĩhumbĩre agacoka ũrĩa gũkania ũhoro wa mwĩhumbĩre akehumba guo, nĩ ũhĩngagwo na nĩ ũhĩnganaga. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũragũkania mĩkĩre ya maũndũ agacoka we akamĩka, nĩ ariganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai we ndariganagĩrwo. Ingĩkwĩra tũtikehake rangi ndwara, tũrĩkanĩra nawe Duncan Mbogo, tũtikwĩhaka ndwara rangi. Ĩĩ nĩ twaiguanĩra ũguo, kĩu nĩ kĩrĩko. Ũcoke ningĩ rũciũ wona gaka kanini ndakagemia, nĩ ũkahĩngĩka. Nĩ example ndĩraheana. Bwana asifiwe sana. Tũngĩrĩkanĩra nawe tũtige kwenjwo mũhũko, tondũ ndũkoragwo wĩ wa Ngai, ndũkoragwo wĩ wa kũgocithia Ngai. Ũcoke rũciũ wenjwo mũhũko, kana niĩ tũngane nawe haha nyenjetwo mũhũko, njuĩrĩ ĩhana ũguo, nĩ ũkũrigwo karĩ kĩ bishop ahana. Tũngĩrĩkanĩra nawe tũtigekĩre inyatha Wanjirũ wa Njahĩ, atĩ tũtikwĩhumba nyatha rũgendo rũrũ, njoke nguone na kĩnyatha kana ũnyone na kĩnyatha, nĩ ũkũigua ũritũhĩirwo na nĩ ũkũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ aratũma andũ mariganĩrwo nĩ ũrutani ũrĩa marutanĩte kana ũrĩa marutĩtwo. Saitani nĩ aratũma andũ mariganĩrwo. Na rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndutaga ũhoro ũcio, nyonire nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mang'ũrĩkagia mũndũ na no makũrakarie ume wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana, tondũ marakara nĩ mũtino. Rekei tũmenyerere maũndũ marĩa tũraria na kanua, rekei tũmenyerere maũndũ marĩa tũrahingia, rekei tũmenyerere nginya mĩhumbĩre itũ, na andũ a Ngai metaũkwo na memenye, na andũ a Ngai maikare meiguĩte. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũrutani ũrĩa ũrutanĩte kana ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ Ngai ndariganagĩrwo. Roho Mũtheru wa Ngai ndariganagĩrwo. Na Ngai witũ nde contradictaga, ndahana Mũgĩkũyũ nĩguo ngwĩraga maingĩ. Ngwĩraga Mũgĩkũyũ nĩ contradictaga mũno, tondũ Mũgĩkũyũ ona irio cia kũrĩa oigaga ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, ona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩa tata karĩa rũciũ, na wamũria karĩire atĩa agakwĩra ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Aga gĩa kũrĩa ũmũthĩ kana rũciũ agakwĩra kũrĩa mũno nĩ kuoria nda, na agatigwo arĩa bara agĩthiĩ agĩthekaga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. We Ngai nde contradictaga ta Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ndarĩ confusion arehage thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũguo Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha angĩkorwo nĩ wakania andũ ũhoro wa mathaga, ũhoro wa mathaga, menyerera, menyerera andũ matikambĩrĩrie kũrania nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wakania ũndũ ũhoro wa mĩrĩre, menyerera. Na angĩkorwo ũramĩkanania wĩ thĩinĩ wa roho, ndũkariganĩrwo. No gũkorwo ũramĩkanania wĩ thĩinĩ wa ũmũndũ, mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Tigagai kũriganĩrwo, nĩguo ndĩrenda kũmwĩra. Tondu kiriganiro ni ugwati. Kiriganiro ni ugwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyende twage kũriganĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ maũndũ marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tondũ tũramabatara ihinda rĩrĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaga kũriganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ. Rĩa kwaga kũriganĩrwo nĩ mũgambo ũrĩa twarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ariũ na arĩ ithe witũ tũriai kĩririkano na mũtũrie mwĩhĩtwa ũrĩa mwĩhĩtĩte na mũtũrie mwĩhĩtwa ũrĩa mwĩhĩtĩte tondũ nĩ mwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa mũrũrũ wa gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na wa gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa mũrũrũ wa gũtungata Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe wa mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa waku wa kwĩhĩta wĩ wiki nĩ ũkoragwo arĩ ũgwati. Mwĩhĩtwa wa kwĩhĩtithio nĩ ũkoragwo arĩ ũgwati mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Jehova Ngai na nĩ harĩ matua marĩa ũtuĩte mega na marũmu ma gũtungata Jehova Ngai. Na Ngai witũ nĩ aiyũirwo nĩ tha na nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi. No Ngai angĩgera na ngero ngoro yake ti gũkena akenaga akĩninana. Ngoro ya Ngai ti gũkena ĩkenaga rĩrĩa andũ ake maragarũrũka makaingĩra maũndũ-inĩ mariganĩirwo. Na nĩkĩo Paũlũ oririe Agalatia, inyuĩ Agalatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo nũ? Ĩ nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ mwambĩrĩirie na roho no rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Arĩithi na arutani nĩũĩ kwĩ hĩndĩ mwarĩ roho-inĩ no rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Nĩ mũraigua ruo mwaririkana mawĩko ma roho mũtheru rĩrĩa mwatongoragio nĩ roho mũtheru. Nĩ mũraigua thĩna nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa mwarutanĩte andũ matigeke na nĩguo inyuĩ mũreka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ mũrĩmenya arĩithi nĩ macenjirie atĩa? Mũrĩmenya arĩithi nĩ magarũrũkire atĩa? Kĩndũ kĩa mbere gĩa kũmenya mũrĩithi nĩ acenjia nĩ mwĩhumbĩre okorwo ndũrĩ wamenya. Na rĩrĩa twaragia ũhoro wa gĩcicio, ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ mũno na andũ aingĩ no magĩkomentire. Andũ aingĩ nĩ makomentire na andũ aingĩ makĩaria mũno ũhoro wa icicio na ũhoro wa nguo iria twĩhumbaga. Niĩ nĩ ndamwĩrĩte o tene o kuma kĩambĩrĩria ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai ũcio ũtariganagĩrwo. Ngĩmwe nĩ ndithomithagia andũ ũhoro wa mĩhumbĩre. Angĩkorwo kanitha wĩna Ngai na wĩna kĩgongona kĩa Ngai, roho mũtheru wa Ngai nĩ erutĩre andũ ake ũhoro wa mwĩhumbĩre. Ũguo nĩguo mũgambo wakwa o tũkĩambĩrĩria online. No ũcio nĩguo mũgambo wakwa. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo ũtaũkwo nĩ ũhoro wa mwĩhumbĩre na mwĩkĩrĩre wa nguo. Bwana asifiwe sana. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo, ũmenye ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũikara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo wĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai, ũmenye kĩrĩa ũtabatiĩ kũhũthĩra na kĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra gĩtekũhĩnga kanitha wa Ngai. Na ũngĩkorwo no wĩrirĩrie kũhũthĩra na nĩ wakananĩtie wĩ thĩinĩ wa roho, gĩtikahũthĩrwo. Menyerera mũno tondũ nĩ ũkũhĩnga andũ, tondũ gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtiriganagĩrwo. Gĩkĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩriganagĩrwo. Aya andũ gũtirĩ hĩndĩ mariganagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ma marĩa ũrutanĩte kana ndutanĩte kana onawe warĩtie. No ihoya rĩakwa no rĩmwe tu harĩ inyuĩ. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu harĩ inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũtikae kũriganĩrwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ rĩgũtwaka mwako mũritũ mũno, nĩ rĩgũtũhĩgia na nĩ rĩtũhĩgĩtie na ũgĩ wa igũrũ mũno, na nĩ rĩtũmĩte hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio rĩkĩte, nĩ rĩtũmĩte ũthirwo nĩ guoya, nĩ rĩtũmĩte ũmenye maũndũ maingĩ, na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa ũrathi, na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa mũikarĩre waku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ makaga mũno nĩ andũ arĩa mokaga kũnyona a mabũrũri ma na nja, na andũ arĩa mokaga kũnyona a kuma mabũrũri maya ma Arabu, Amerika, UK na mabũrũri maingĩ matũrigicĩirie. Ngai amũrathimage nĩ mĩhumbĩre yanyu, sana sana ladies. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka wa bũrũri wa na nja oke na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ. Ndirĩ ndona, ndirĩ ndona, ndirĩ ndona, ndirĩ ndona. Kana aroka weekdays, kana aroka Sunday, kana aroka rĩ, ndirĩ ndona. Na ndirĩ mũndũ ingĩigĩrĩra kĩgenyo atĩ mũndũ wokire agĩcoka akĩnengerwo karĩthũ hau nja ta atekũmenyaga nĩ kanitha aroka. Niĩ tũu tũrĩthũ ndiendaga gũtuona niĩ, ti tondũ ndathiĩ kuona bishop rĩ, reke ndĩhotore cuka ko tekũmenyaga ũkiuma nyũmba. Ũguo nĩguo ndĩraria ũhoro wa thamiri ĩ muoyo. Ona ũrĩa woka na kamũbuto aroka na kamũbuto kega, ona ũrĩa woka na gacikati aroka na gacikati kega gathaka, ũrĩa woka na gakandresi aroka na kandresi kega gathaka kahutĩtie thũng'wa. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndona rĩrĩa rĩothe ndũrĩte na inyuĩ mũndũ wanoka na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ thamiri cianyu ciĩ muoyo na ndũriganĩirwo nĩ ũrutani ũrĩa ũrutĩtwo, ndũriganĩirwo nĩ gũtarĩrio kũrĩa ũtarĩirio na gĩcunjĩ kĩrĩa ũtarĩirio ũhoro wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikae kũriganĩrwo o ũguo mũtariganagĩrwo nĩ mĩhumbĩre yanyu, mũtikae kũriganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, mũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ maritũ mũno tũthomete na inyuĩ na tũkahana ta twagĩa kĩrĩko na inyuĩ. Ta reke hũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ, ta tũnyuĩte muma na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tugite kiriko na inyuĩ, tukahana ta tunyuĩte muma na inyuĩ. Ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ wa magegania mũno. Na ndinoiga muma tondũ ũrahũra andũ thikũ ici muma ĩ, ũraũgweta gwatuĩka gĩthirĩ nĩ arahe andũ muma wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, ũkarora andũ arĩa me ndonyi cia gũtũrwo haha na macini, me thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ndakwĩrĩte ũguo. Na ngĩkwĩra andũ arĩa me njerũmi cia gwĩkĩrwo rĩ, atindaga ũguo agĩkuonia tondũ nĩ marenda wone njerũmi, tondũ ti njerũmi yake original. No mũndũ wĩna njerũmi yake original na ndaririkanaga. Ndaririkanaga. Rĩu wahota gũtũngana mũndũ wĩna njerũmi ya gwĩkĩrwo ũrigwo nĩkĩĩ mũthuri ũyũ araikara ũguo. Arenda wone njerũmi yake. Ona tũtũ nĩ twĩkagĩrwo rĩngĩ tũkahĩtana kamwe gagoka haha igũrũ na kangĩ haha thĩ. Macini no macini. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũkona mũndũ arĩtinda ũũ. Ĩĩ, tondũ nĩ arenda wone ndonyi. Haleluya. Maũndũ ma kwĩigĩrĩra nĩguo ndĩrenda kuga nĩ ũriganagĩrwo tondũ nĩ maũndũ ma maheni. Maũndũ matarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũriganagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai nĩ atũteithie nginya meciria-inĩ maitũ matikae kũ occupy nĩ maũndũ ma maheni, matũme ũriganĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. No hoere ngoro yaku ndĩkae kũriganĩrwo nĩ watho ũrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro warĩo ũmũthĩ, no nĩ gũtheka ngũthekaga ndĩrĩ o nyiki tondũ rĩcokerire kuma chapter 1. O ũguo na meciria, ti gũthoma ngũthomaga, na meciria, na meciria. Ngageria kũrora nĩ kũ ndiganĩirwo, nĩ kũ ndiganĩirwo, nĩ kũ ndiganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũ ndĩraririkana mũno, nĩ kũ ndĩraririkana mũno. Ndona, oh, harĩ na ũrutani wa Roho Mũtheru, na wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ akũririkanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tigai kũ fake ũrĩa mũtarĩ. Tumanĩtie kũraihu, tũgũthiĩ kũraihu, no tiga kũ fake ũrĩa ũtarĩ. Kaa venye ulivyo. Ngai witũ amũhe hinya na Ngai witũ amũhe ũhoti. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe Ngai andeithĩtie mũno ngorwo ngĩmũhoera thutha wa twarĩkia rĩrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ngwĩciragia mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ, na ũndũ ũcio ũkandura mũno na ngagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩmwĩhokera gĩa kũmũtongoria tiga kiugo kĩa Ngai. Ndona nĩ tũgũgĩtua mũtirima witũ, nĩ tũgũgĩtua mũthĩgi witũ, tondũ gĩtongorio nĩ mũthĩgi. Ona andũ arĩa mahũthagĩra mbokora kana mũkwanjũ, Ngai witũ nĩ amateithagia. Na ti mũkwanjũ ũrĩa ũtuĩka fake wa mũkwanjũ ingĩenda ta ũrĩa wa Musa na ta ũrĩa wa thĩnjĩri Ngai ũringaga ciama. Ndona mũkwanjũ mwega nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njiguĩte ruo mũno na ngathĩnĩka mũno nĩ tondũ wa muoyo waku. Ngorire thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa wothe nĩ kũrĩ thogora ndĩhĩte na ndera Ngai aũririkane nĩ tondũ wa mũikarĩre waku ũguo ũikarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora ndĩhĩte na Ngai witũ nĩ aũĩ nĩ tondũ waku we. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ngoro ĩno yakwa yendaga atĩa, ngoro ĩno yakwa tiga rĩu yaku nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngakora ngoro yakwa no ĩkorwo yũragĩtwo ĩkahihinywo ĩkoragwo, no ndĩramwĩra mbere iko sawa. Nĩ kwega Ngai witũ arĩ o hamwe na inyuĩ. Na ngekĩra sura ya smile. Ona ndũngĩmenya kwĩ ruo, ndũngĩmenya gwĩ thĩna, ndũngĩmenya gwĩ gĩkeno. Ndera Ngai atũhe ngoro njarie cia kũ accommodate maũndũ mothe, nĩgetha rĩrĩa kahihinywo mwena ũmwe, mwena ũmwe ũgakorwo no ũraikia thakame, mwena ũcio ũngĩ ũgakorwo no ũraikia thakame. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gũkĩra kwanyu. Nĩ nyambaga kũhinga ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani, ngamba kũmeditate kĩrĩa thomete. Ndeciria ũhoro wa kiugo gũkĩra, ndakora inyuĩ mũtirĩ a kũ jump start. Ngari ĩngĩhora nĩ ũndũ wa betiri nĩ yethagĩrwo kĩndũ gĩtagwo jumper nĩgetha jump start. Bwana asifiwe sana. Ndakora inyuĩ nĩ mwĩrurumagia. Ndakora mwaki wanyu ti wa jumper. Ngai anduta ũhoro mũnene wa jumper. Nĩ gũkĩria ĩkĩragia mwaki kuma betiri-inĩ ĩno ĩgathiĩ nginya betiri-inĩ ĩno ĩngĩ. Nĩ kũhoya ĩhoyaga mwaki, onayo ndĩrĩ mwaki wayo. Na ngari ĩyo ya jump start no ĩtũre ĩgĩakanĩte, no jumper nĩ ĩrutaga wĩra mũritũ mũno, no ndĩrĩ mwaki wayo. Yo nĩ gũkĩria ĩkĩragia mwaki wene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ĩriganagĩrwo kana nĩ ĩkũrurumĩtie ngari, na no ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩnoga jumper, no ĩrurumie mwaki ngari nyingĩ mũno. Ndakora inyuĩ mwĩna mwaki wanyu original wa kĩroho, mwĩna mwaki wa kĩmerera wa kĩroho, ũguo inyuĩ mũtirĩ a kũ jump start, no mũgwatirie mũndũ ũcio ũngĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ndakora inyuĩ mwĩna mwaki mũingĩ wa kũigana, no mũkĩririe ngari iria ikomete na ndũngĩhĩngĩka. Ndakora inyuĩ mwĩna nginya mwaki wa stoko, na nĩ mwaki wa kĩroho, tondũ nginya roho wa kĩriganĩro ndũrĩ thĩinĩ wanyu, tondũ nginya roho wa kĩrĩkanĩro mũtithũkĩtie kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno, na Mwathani Ngai witũ aromũririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ wa kĩroho, mũtitukanĩtie mĩaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mwaki waku nĩ original, ũtungata waku nĩ original. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũcukĩire, tondũ ti wega kanitha kwaga gũcukĩrwo ũndũ. Haleluya. O kanitha o kanitha rĩrĩa twathomire ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia rĩ, o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrĩ rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũcukĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndorire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio igĩrĩ, ĩka ndakĩhahumbũrio rĩmwe. Na ndakora nĩ kũrĩ andũ metagwo Anikolai. Anikolai thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa gatandatũ, no wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire ona niĩ. Anikolai ndĩmuoire arĩ mũndũ wa gwĩtua na kwĩhitha. Mũtingĩenda kũigua mũndũ ũrehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai kana mũndũ ũrehitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa mũracukĩrwo nĩ kwaria mũno. Nĩ mũthũire ciĩko njũru, Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthũire ciĩko itaragocithia Ngai, no ũkariganĩrwo ũkaria. Nĩ ũhiũhaga mũno kwaria. Nĩ ũhiũhaga mũno gũtua cira. Atĩ no wĩna ũndũ ũyũ ũmwe mwega, atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire ona niĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩra arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Atĩ na nĩ ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, we nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire ona niĩ. Nĩ ũthũire andũ arĩa metuaga. No mũgũnda-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ wĩhokeirwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na ndarũthĩrĩria mũgũnda wa Ngai rĩ, ngorire nĩ mũhuko waku. Tondũ mũgũnda-inĩ ũcio wa Ngai mũhuko waku nĩ thigino yaku. Na thigino nĩ Ngai ũtũmaga ĩitĩke, mĩnoga nĩ Ngai ũtũmaga yonekane, kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maku nĩ kĩa Ngai. Ũguo nawe ũrĩagwo mũgũnda-inĩ wa Ngai. Mĩhũmũ ĩyo ũhũmũkaga ũkĩruta wĩra nayo nĩ ya Ngai. Ũguo nĩ ũtaranĩirio hamwe na arĩa metagwo Alawii, tondũ wĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũthenya ũmwe kana o kĩhinda kĩmwe ndagereire maruo-inĩ maingĩ mũno matiganĩte. Ũkiuma ũndũ-inĩ ũyũ ũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ, ũkiuma ũndũ ũyũ ũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Na maruo maingĩ makoragwo me ma andũ gũtigithũkanio na niĩ. Mbara ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nene nĩ andũ gũtigithũkanio na niĩ. Okorwo mũtirĩ mwamenya, mũtiendagwo mũnyende na mũtiendagwo mũtue matua mega na marũmu magũkorwo mũkĩiyũkia gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Mbara ĩyo ti hĩndĩ yambĩrĩria. Roho ũyũ wa Anikorai ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira, no umire mũhuro wa riũa. Ũguo nĩwe ũtue matua mega ma kwaga gũthikĩrĩria Mwanikorai, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũtue matua mega, tondũ andũ aya metagwo Anikorai ona makinyaga kanitha tene, ona nĩo maheaga ahunjia maĩ. Nĩguo na niĩ heagwo maĩ ndinyuaga ngaita, maitaga kanitha, ndũgacuhe nani. Tondũ nyonire roho wa Mwanikorai nĩ ũgwatanagio nginya na njĩra ya ngeithi, nĩ ũgwatanagio na nginya njĩra ya kũnengererio kĩndũ, ũkanengererio karamu gaka, ũgeciria nĩ kwendwo wendetwo, ũgeciria nĩ gũtugwo watugwo, no nĩ Mwanikorai wa kwamũkĩra nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na mũndũ ũtakwendete ndabatiĩ gũkũhe nginya maĩ ma kũnyua, tondũ nĩ ũhinga mũtheri. Ndona Mwanikorai ena ũhinga mũhonoku, hũthĩre kiugo gĩkĩ. Ndakora we ndũngĩrataranĩrio na Mwanikorai korwo ndwarĩtie. Bwana asifiwe sana. Tũracukĩrwo rũrĩmĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwanikorai nĩ egũkũnyita ũgeni na akwĩra baba witũ Mwathani arogocwo. Kwanja akĩinamagia ngingo, dadi dadi, Bwana asifiwe. Akũrehera kajuici kahehu kwĩ riũa ũng'arĩte, nĩgetha anyitithanie spirit yaku na ya Mwanikorai. Ngai aroruta wĩra thĩinĩ waku, ũkũranage nginya hĩndĩ ya kũnyua maĩ mahehu na ĩtarĩ ya kũnyua maĩ mahehu. Tondũ Mwanikorai ahana ndutu, ndutu ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ĩgũkũgia no ĩrutirwo, na ũrĩa ĩingĩraga ndĩkwĩraga nĩ ndoka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Roho wa Mwanikorai Anikorai egũka na maandĩko. Nĩ wona kwanja thĩinĩ wa kũguũrĩrio ibuku rĩa mũico kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai na mũndũ. Na ũndũ ũrĩa aracukĩrwo atĩ no wĩna ũndũ ũyũ ũmwe mwega, atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikorai, iria thũire ona niĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Mwanikorai angĩũka rũgame hana nĩ Mwanikorai nena gĩkundi gĩake haha, ndangĩaria ndagathũkie ngwatanĩro ya Anikorai wenzake. Nĩkĩo gĩtũmaga nĩ kũrĩ mũndũ wonaga ona ũngĩnengera microphone ndĩ mũhonoku, tondũ ndĩrenda gũthũkia ngwatanĩro ya Anikorai wenzake. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho wa ũhinga mũhonoku, nĩ roho wa ũhinga wĩhithĩte mũno, nĩ roho wa ũhinga ũtoimĩrĩte. Mwanikolai nĩ arĩ roho wa ũhinga ũtoimĩrĩte. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe gũkũ gwitũ itũra, my cousin ambĩrĩirie kũhunjia hoyaga ngoma, na akĩhunjia mũno nginya kanitha-inĩ kwao, na akĩanĩrĩra mũno, na akiuga mũndũ ũyũ rĩ atigĩtwo nĩ cũwe kwa independent, ndangĩoimire kũrĩa atigĩtwo nĩ cũwe. Ciana icio cia ndigwa ũmũthĩ tuma nacio gũkũ mũciĩ, iria Ngai anjĩhokeire ihinda rĩu, brother na sister. Mamu wao wakua wa ciana icio na baba wao makua, to makuire gĩtiribũ kĩmwe, nĩ my cousin, nake ũcio ũngĩ no my cousin. Bwana asifiwe sana. Ngĩreherwo riboti na nginya audio ũrĩa my cousin ũcio arakĩaria, ngĩra andũ mũtikamakio nĩwe, ũcio nĩ thĩna wake. Ũyũ wahoyaga ngoma, ĩ anga nĩ aragũrire filter, ĩ anga nĩ aragũrire probox, na nĩ mũhonoku, e nginya baji ya kanitha na tai ya kanitha. Rĩu my cousin ũcio akua nĩ twatũnganire haitũ mũciĩ, twatũnganire haitũ nja, ena atungatĩri akwa, tondũ nĩ gĩkuũ kĩamakirie andũ aingĩ mũno, to kĩarĩ gĩkuũ kĩa mũthuri kũragwo nĩ mũtumia, mũtumia agacoka akeikia irima na akeikia na kana karĩa kanini. Rĩu kĩarĩ gĩkuũ kĩa andũ atatũ, no othe marĩ a bamĩrĩ itũ, nĩ a baba witũ mũkũrũ ũrĩa nduĩtwo, na ndimakanaga, na ndiamakanire ona ũmũthĩ ũyũ ndindamakana. Rĩu my cousin ũcio ũngĩ agĩkĩona nĩ ndoka hĩndĩ ya mathiko, ngĩkiuma ngari, akĩnyona, agĩũka atemete ihenya. Hĩndĩ ĩyo my brothers me hau na my sisters me hau, akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ, woi brother, brother, mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra shut up, tũtiragoca Ngai ũmwe nawe. Atungatĩri ake magĩcoka na thutha, na tondũ nĩ moĩ kũrĩa ndereirwo kĩroho, nĩ ũkũhũrwo bokora na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya gĩthima gĩaku ũrĩa gĩtariĩ we, ndũgatindage hau ũkĩgiagio nĩ Anikolai. Ĩ mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra tũtigocaga Ngai ũmwe nawe. Wĩrĩte atungatĩri aya hoyaga ngoma, wĩrĩte andũ aya kanitha ũyũ wanyu hoyaga ngoma, ũragĩcoka gũka kũnjĩra mwathani agocwo ndũ. Na nĩwe warĩ athome rũgano. Ngĩmwĩra ndiendaga ũhinga na ndikenda ũhinga ta wa kanitha ũcio wanyu. Niĩ tũtirĩ Ngai tũragocithia nawe. Ndokire mathiko ma cousin yake, tondũ oigire ũyũ no egũthiĩ kũnyanĩrĩra mbere ya andũ, no egũthiĩ kuga. Na nĩ ndoigire o ũguo. Ũhinga ũyũ andũ makoragwo naguo, mũndũ nĩwe ũrakũrĩa na rungu, agacoka agakwĩra mwathani agocwo, nĩ roho wa Anikolai, na nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũũkũrana, na nĩguo wĩna kĩgongona kĩa andũ a online members. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũyũ ũracukĩrwo nĩ rũrĩmĩ tu, cenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũrĩa ũrakũrĩa na rungu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ Mwanikolai, na aracoka agakwĩra mwathani agocwo. Ona agĩkũhũrĩra thimũ nĩgetha gũthũkie meciria igũrũ rĩa gĩthirĩ wa nding'ũri, aramba gũkwĩra Bwana asifiwe. Nĩ Mwanikolai, mweherere. Ariũ na arĩa ithe witũ, ehererai Anikolai, nĩgetha mwĩhokerwo ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai arorete gũtwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai arenda gũtwĩhokera, no ndangĩtwĩhokera twĩ thĩinĩ wa Mwanikolai. Jose, tarora mbica ĩno, nĩ ĩrabendi mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tene andũ online meciragia nĩ mbeca ciĩkuo, rĩu marakorire nĩ ũhinga. Marakorire nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ mũrarĩa metha ĩmwe na Mwanikolai, ũgacoka ũgoka hagũthekia kũnjĩra Mwathani agocwo, bishop witũ nĩ tũkwendete. Ndĩrarĩanĩra na Mwanikolai, ngacoka ngoka gũkwĩra Wanjiru wa Njahe, Mwathani arogocwo, Ngai nĩ akwendete. Johana wa kũguũrĩrio akĩwonwo emenyerere andũ arĩa metagwo Anikolai. Tondũ ona nĩ mendaga kũrĩa metha-inĩ ya Mwathani, no ũhinga nĩguo maihũrĩtie. Judasi arĩ Mwanikolai, ararĩa metha-inĩ ĩmwe na Mwathani, no nĩ amũkunyanĩire. Kwĩ hĩndĩ andũ a online matahutagio nĩgetha matikage kũhotha. Agai kũhotha, niĩ ti nĩmũhothagĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩinamĩrĩra ciringi yaku, ndingĩinamĩrĩra ndora yaku, ndingĩinamĩrĩra ũtonga waku. Ti nĩgetha ndũkahutio, we wĩ untouchable. Kwao ti gwa gĩthirĩ ũtarĩ untouchable, gũkũ wĩ untouchable. Nĩ ũkũhutio na nĩ ũkũinamanio. Spirit ĩno ya Nikolai ndĩrakorire nĩwe ĩrarĩa kanitha na nĩwe ĩrarĩa kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ wega, nĩ tondũ Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai witũ ndagaga kwarĩria andũ arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Tarora ũhinga wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Tarora ũhinga wa Anikolai a Isiraeli makĩendia Jusufu. Andũ moimĩte nda ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũramakio nĩ andũ moimĩte nda ĩmwe. Ũramakio nĩ athoni kana nĩ arata? Andũ moimĩte nda ĩmwe nĩ matuĩkaga ma Nikolai. Na nĩ maritũhagia ũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Na makaritũhia ũtungata waku. Na Mwanikolai endaga kũinamĩrĩrwo, endaga gũtuĩka pioneer maũndũ mothe. Mwanikolai na nĩo matunyanaga igongona, makiuga nĩo mambĩrĩirie igongona. Ni ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie Theophilus, ithuĩ nĩ ithuĩ itugĩ cia Theophilus. Njũrie ũhoro ngũhe, ndũrĩ ũndũ ũyũ ũhoro wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ni spirit ya Mwanikolai. Eciĩko honoku, eciĩko njega, no hinga wa Mwanikolai ndũngĩũkũrana, tondũ nginya onake arĩrĩraga maithori. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ, arahũkai. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safira marĩ na roho wa Wanikolai, tondũ mahenagia roho mũtheru matarĩ na ũndũ metigĩirie. Tamaka angĩkorwo roho mũtheru nĩ arahenio mbeca-inĩ rĩ, nĩ Anania na Safira rĩ, inyuĩ mũkwaga kũhenio kĩgongona-inĩ nĩkĩ? Mũndũ ekwaga gwĩtua mũthingu na mũtheru nĩkĩ? Mũndũ ekwaga gwĩtua mwagĩrĩru nĩkĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Mũtitige gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũkũrane roho ũyũ wa Mwanikolai, tondũ ũngĩũkũrana ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, na nĩ roho mũimuranĩtie ngoro nake, roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha akwĩre ũyũ nĩ Mwanikolai, ũyũ nĩ arĩ ũhinga mũtheri, ũyũ e ngoro nditũ, ũyũ e ngoro njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ spirit ya Anikolai nĩwe ĩratungata igongona nyingĩ, na ndakwĩra ona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩna Anikolai aingĩ mũno, marĩa atungatĩri, marĩa atungatwo. No wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire ona niĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩria. Ũrĩa wa gũtorania mbara-inĩ ĩno nĩngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga, nĩ kũrĩ andũ metĩkĩrĩtio ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu-inĩ njerũ, gũkorwo marĩ a Ngai kũna. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩmenye na wĩhũge, tondũ Anikolai athingatanaga nawe nginya mũhuko-inĩ waku. Anikolai ndarĩaga mũgũnda-inĩ wa Ngai, arĩaga mĩhuko-inĩ ya andũ. Bwana asifiwe sana. Mwanikolai nĩ wa tũkurubu, nĩ wa itatĩ, tondũ ndarĩaga mũgũnda-inĩ wa Ngai, tondũ ti mwĩtĩkĩrie, no arĩire mũhuko-inĩ wa mũndũ. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte njathĩkĩre Ngai, nĩgetha Ngai agwathe we kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Kwĩhokeka na sadaka yaku, kwĩhokeka na igongona rĩaku. Wĩhokekaga ona ũtetĩtio, ona ũtorĩtio, ona ũtaririkanĩtio. No andũ aingĩ manehokeka moko-inĩ ma Anikolai nĩ tondũ wa maithori ma ũhinga na ngoro cia ũhinga na maitho ma ngũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia Mwanikolai, ndwathĩkagĩra mũrũme guo, ndonaga aciari anyu kana itũ, baba wanyu ona angĩanyuire akome mũtaro, ona eke maũndũ mahana atĩa, mwamũgĩraga ho mũkĩinaga. Na nĩkĩo gĩtũmĩte inyuĩ mũrathimwo, tondũ aciari anyu nĩ maheire maithe gĩtĩo, maithe manyu gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkoretwo ũrũgamĩte ũguo ũrũgamĩte, tondũ mami wanyu nduanĩria agĩthinĩkania baba wanyu atĩ tondũ nĩ mwaganu kana nĩ mũũru. Mwanikolai nĩ atuaga cira, akoina watho wa Ngai, e mũtumia kana e mũthuri. Mũthuri akenda gũtuĩka Mwanikolai, Mutumia akenda gutuika Mwanikolai na akenda gwathana, na ndiro kindu kiuru ta mutumia urenda gwathana. Bwana asifiwe sana. Ni ugwati munene muno tondu ni kwenda ndaa gukira ngigo, na ndamwirite atiriri ko no muririkane, mutumia wothe wendete gwatha murume ndakona Ngai, tondu ni watho wa Ngai uroina. We ui kuna watho no mathani 10. Ni kuri watho ungi wa Ngai wi thiini wa mabuku-ini matheru ma Ngai kwanja kirikaniro kieru. Bwana asifiwe sana. Wakwa wi mutumia tuika mutumia, tiga kwenda gutuika mutwe. He muthuri waku gitio o uguo atarie na wonjo wake na wathe wake na waganu wake na uru wake, muhe gitio. No tondu wi Mwanikolai mutumia ndungiathika. Wi muthuri he mutumia waku gitio, he ciana ciaku gitio. No tondu wi Mwanikolai muthuri, uhoro ucio nduri thiini yaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, tondu mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ atumia nĩ a Nikolai. Atumia aingĩ, athuri aingĩ, mĩciĩ nĩ ĩtokoyanĩte nĩ mea Nikolai. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwanikolai akwendaga rĩrĩa arakũmunya kĩndũ, rĩrĩa arenda ũmwĩkĩre ũndũ mũnene, ũcio mũtumia aigaga roho wa Mwanikolai thĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũthuri arenda ĩkĩrwo ũndũ nĩ mũtumia, aigaga roho wa Mwanikolai thĩ. Wetwo sweetheart ũkariganĩrwo, wetwo babe ũkariganĩrwo atĩ nĩ Mwanikolai ũkoragwo nake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Maũndũ maingĩ mekĩtwo nĩ andũ, mekĩtwo nĩ ũhinga, matiĩkĩtwo nĩ wendo, mekĩtwo nĩ kwĩhithanĩra, matiĩkĩtwo nĩ wendo. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai arotũhonokia. Rekei twehere roho-inĩ wa Anikolai. Na ndakwĩra nĩguo wĩ mũingĩ mabũrũri ma nanja macio mũrĩ na andũ acio mũrutaga wĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na niĩ tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ Anikolai, hatuko pamoja na nyinyi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Niĩ ndĩna ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no ti na ngwatanĩro ya Nikolai. Na kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai anengerete gĩkĩ kĩrĩndĩ, o ta ũrĩa mũthamaki wa thamaki atũraga muoyo, gĩtikũhĩngĩcwo nĩ Mwanikolai mũhonoku. And then nĩ wamenya ĩ rĩu kuma hau, what next? Nĩ wamenya ũrĩa Beatrice Mwangi ahana, nĩ wamenya ũrĩa Nancy Kamau ahana, nĩ wamenya ũrĩa Margaret ahana, kana Scholastica, kana Wanjirũ wa Njahi. And then from there wamenya ũgwĩka atĩa? Nĩ thĩna waku. Makanitha maya 7 ma Asia nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno matũrutire, nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno matũthomithĩtie, na ndikwenda ũriganĩrwo, ndikwenda ũikare ũriganĩirwo ariũ na arĩa ithe witũ, na ma ndikwenda mũriganĩrwo. Na mũtikae kũriganĩrwo thĩinĩ wa makanitha-inĩ o maya Jezebeli ekuo. Na roho ũyũ wa Jezebeli ngĩmũtarĩria ngĩmwĩraga etuaga mũrathi wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na arutaga ndungata cia Ngai ũhoro wake agagĩcihĩtithia. Nĩguo wĩra wa Jezebeli, ihũrage maraya, irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nigetha igongona rĩrutĩke Haha nĩho ndamwĩrĩire kĩgongona nĩ gĩacenjia. Bũrũri kĩgongona nĩ gĩacenjia, makanitha-inĩ kĩgongona nĩ gĩacenjia. Na haha nĩho ndambĩrĩirie kũmwĩrĩra kanitha nĩ wekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Twathoma thoma ngĩmwĩra ingĩrai thĩinĩ wa hema, na hema nĩ ĩkũhingwo na mũtikoime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ tũroima thĩinĩ wa hema ithuĩ. Na ngĩra andũ a Ngai mũtikoige mwĩ nja ya hema. Tũtwĩ kanitha-inĩ no twĩ nja ya hema. Aca. Nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai andutire ũhoro wa hema. Na ndirĩ ũndũ ndĩmũhithĩte ndundu. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, nĩ muonete maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Na Ngai arokũhotanĩra. Ta rĩu ingĩkorwo ndĩna thirĩ wa Duncan Bogo, ngorwo ndĩna thirĩ wake, ndibatiĩ gũtinda ngĩmenyithia hau ini kĩrĩa na Nancy Wanjikũ na Loice Mwĩhaki. Tĩ nginya Karo ngamũheherera ng'ania rĩ, ena thirĩ wakwa. Ona tondũ mũrona Duncan Bogo rĩ, nĩ arakombete mbeca. Ũcio nĩ roho na mũrĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe. Ndakwĩra ũcio nĩ roho, nĩ roho mũru wa Mwanikolai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Nĩ ngenetio nĩ andũ amwe anyu arĩa mahũrĩirwo thimũ nĩ Anikolai. Matihithaga, angĩ ona magũtũmagĩra audio, hũrĩirwo thimũ nĩ ng'ania, anjĩra ona nona nona nona. Ngamwĩra sawa. Ndirĩ mũndũ ndĩrera ũrĩa gwĩka. Niĩ ndiyaragĩrĩria atĩ kana ngwarĩrĩrie. Nĩ ũhũrĩirwo ĩ sawa. Ngai arokĩgocwo. Ngwĩraga ndũkanakorwo na insecurity wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, tondũ nĩ kuga ndũĩ. Ndũĩ na ndũrĩ na confidence na ũrĩa ũreka. Nĩ ũhũrĩirwo nĩ gathuri gakuhĩ gatungu kamwanikolai, kangĩ gaceke karaihu kamwanikolai. Nĩ ũhũrĩirwo nĩ gatumia gaceke karaihu kamwanikolai. Hallelujah. Alafu gĩkĩ ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũmwe wanyu wanjũririe atĩrĩrĩ, ĩka bishop ũtamakaga nĩ ũndũ. Rĩu ona waheo ndeto ici kana ici, alafu and then from there ũgũcoka wĩrwo atĩ ũngĩ. Ithe ndwakĩheo ũhoro wathira, ndũgĩeterere ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩthũkĩtie wĩra wa Ngai nĩ spirit ĩno ya Anikolai kwĩhitha thĩinĩ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio mothe magĩũka kumĩra na magĩũka gwĩkĩka ndirĩ ũndũ itamwĩrĩte bũrũri-inĩ, tondũ atungatĩri aitũ nĩ Anikolai. Bahasha marĩaga marĩ oiki, na rĩu marenda tũmarĩrithie. Na hĩndĩ ya kũrĩa nyama mũrarĩa mũrĩ inyuiki. Hĩndĩ ya kwĩhumba gacati kega na gatai kega, mũkĩamũkagĩra gĩathĩ kĩa bahasha mũrarĩ inyuiki. Ithuĩ tũtikũmũrĩrithia, nĩ Anikolai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hĩndĩ ya kũnyua gacai na gacoca na tũ biscuit tũigĩrĩirwo haha mwena-inĩ, Ũgacoka ũkarĩaga ũkareherwo ga soup ka ka ga ga, ga tũ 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 tũmakuno ũrarĩaga wĩ wiki ũguo ndũgatũreherere kanua. Hĩndĩ ĩyo muonaga mũrĩ mbere mũno tondũ nĩ mwetwo matũra marĩa mairigĩre tũmũkahoe. Ngĩmũthomera ũhoro thĩinĩ wa Atiriburi 17 na ngĩmũhe ũhoro wa Mika. Ngĩmwĩra Mika akire kĩgongona gwake mũciĩ. Na ngĩũria tungatĩri nĩ mwetĩkĩra kũrũmĩrĩra Mika mũtekũmenya. Kaĩ mwarigwo nĩ ũrĩa gũtariĩ, kaĩ mwarigwo nĩ maandĩko marĩa mũthomagĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria no mũririkane ngĩheana ũhoro wa Mika. Ngĩmwĩra ũrĩa aiyire ciringi 1,100 rĩa nyina. Na nyina akĩruma na irumi njũru mũno. Mika akĩiguagĩra na matũ make. Na ihinda kwa ihinda, Bwana asifiwe sana. Ihinda kwa ihinda agĩthiĩ akĩra nyina, mamu, mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ũkĩruma na irumi njũru mũno ngĩiguagĩra na matũ makwa rĩ, nĩ niĩ ndacioire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio akĩrathima mũriũ akiuga, mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. No mbeca icio Mika acioya athire gwĩtũria irĩma-inĩ, na tondũ nĩ mbeca nyingĩ na nĩ maũndũ manene, narĩ wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, no andũ matiamenyaga. Ambĩrĩirie kuoya andũ a kĩgongona kĩa Ngai akamahanda kĩgongona-inĩ gĩa gwake mũciĩ mamũtungatagĩra, akamarĩhaga. Ngĩmũria tungatĩri, prayer center mwamĩcokia kwa mũndũ mũciĩ, ĩĩ ũkani Ngai toro tũteithie. Bwana asifiwe sana. Ituĩka nĩ ũiru we kwanja ndũngĩtwo tondũ wĩ mũceke, ndũkĩthiĩ kũu tondũ ndũĩ kĩngũthũ, tondũ ndũĩ gĩthweri, kũretwo andũ arĩa moĩ gĩthweri. Andũ arĩa moĩ gĩthweri Mwathani arogocwo. Andũ arĩa moĩ kĩngũthũ Mwathani arogocwo. Nĩ mwathire, nĩ mwarĩire, nĩ mwanyuire, mũrenda inyuĩ mũrĩ ahũnu, ithuĩ tũrĩ ahũtu, tũtigithiei. Spirit ya Ũanikolai nĩyo yamũtongoririe. Ithuĩ mbahaca citũ nĩ cia white, Theophilus Church, pure white. Pure white, citũ ti cia brown. Hallelujah. Ona aya ndiũĩ kũrĩa marutaga mbahaca cia white magĩũka. Ndiũĩ kana nĩ gũgĩkobia magĩkobagia. Matũrehaga icunjĩ ciao na mbahaca cia white. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ mũkũmũmenya mũtimũmenyete. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ma marĩa ndĩmwarĩirie. Tondũ nĩ mũgũthiĩ mũkĩmonaga. Nĩ mũgũthiĩ mũkĩmonaga. Na nĩwe ũgũtua matua. Niĩ ndigũgũtuĩra matua. Na rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahĩtĩtwo ndagakinye kingĩ ta gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Makoragwo ahĩtĩtwo matigakinye. Nĩwona he gĩtama kĩho kĩa draft tuothaga tũrĩ anake. Rĩu wahĩtagwo na mwena wothe ndũgakinye kingi, tondũ atĩ wakinya kingi rĩ, no ũrĩe na mĩena yo. Na ndakinyire tene, ngũkinya mũkĩendaga na mũtekwenda. I'm here. Nĩ ithuĩ tũtirĩ arĩa mainainagio atĩ tondũ atĩ anga rĩu kwĩ hĩndĩ twĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, twamakagio tũkerwo atĩrĩrĩ, wahĩtia waga gwathĩkĩra pastor, waga gwathĩkĩra bishop, nĩ ũkũrutwo nguo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoririe mũndũ atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ĩ nĩ nguo irĩkũ ũroiga ngũrutwo? Ici cia kanitha ngĩmwa ngũgĩtigwo na ciakwa, mũtioe cianyu. Nitegũgĩthogotha gĩthomo atĩ nĩgetha kana thogonjanie gĩthomo atĩ nĩgetha ndikarutwo nguo. Niĩ ndarutĩtwo nguo maita maigana we mũrĩmo ũcio ũngĩ hakuhĩ maita 21 marũa ndakĩrĩaga na marũa hakuhĩ 22 ma kũingatwo. Ũcio rĩu nĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndetĩkĩra kwamũkĩra mahaki wĩra-inĩ ũyũ. He hĩndĩ ĩmwe nderire pastor ũmwe atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ngĩmwĩra pastor, nĩ mwarĩkia kũndũgamia, nĩ ndathiĩ, na kũrĩa ndathiĩ rĩ, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ top, na ndũgũkua, ne muoyo wa harĩ muru thigio handũ hetagwo Buroti, nĩ ndathiĩ na ndũgũkoma kaburi-inĩ ũtonete ngĩhuha coro thĩ ĩno yothe ya Ngai. Kĩrĩa ndacirithagĩrio ngĩmĩra oyai nĩ ndamũhe, nĩ gũthaka ũrathaka. Bwana asifiwe sana. Oya nĩ ndakũhe ũthiĩ ũkĩige gwaku mũciĩ. Nĩ ũhoro tũrangumo gĩthũngũri yothe atĩ ũyũ erire pastor ng'ania ona nona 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 na ndamakire. Agĩũka bishop ũngĩ wa haha Mũrang'a, agĩũka kũhana ta ekũndũgamia mbere ya andũ. Nĩ ũĩ rĩu nĩ ũgarũrĩte kanitha, nĩ ũrera andũ magĩtware mbere ya Ngai. Nĩguo aragia. Na gũkũ tũtirĩ tũretĩkĩria mĩtugo na mĩikarĩre ya ministry. Ũguo nĩ ũkwamba kũrũgama na ũrute nguo. Ngĩmũria mũtungatĩri, ngĩra andũ metware mbere ya Ngai rĩ, we ũtigagwo kũ? Ũtigagwo ha? Ĩkũkũnjũria atĩa mwanake? Ũguo ndakũria nĩ ndakũria na ndiragwĩtigĩra. Kwanyu nĩ Mũrang'a, gũkũ nĩ gwitũ Gĩthũngũri. Niĩ ndĩ itũũra rĩa gwitũ. Tondũ nĩ ndakĩra andũ metware mbere ya Ngai na nĩ wakenia accuse rĩ. Ingĩmera metware mbere ya Ngai rĩ, ũyũ ũkwĩrĩte rĩ, no ũyũ no matigagwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Tondũ spirit ĩrĩa yendagwo ĩtungate nĩ ya Nikolai, na nĩwe ĩrarĩ nĩyo ĩkuo bũrũri-inĩ. Nĩ ĩrenda kũrĩa na nĩ ĩrenda kũnyua na nĩ ĩrenda kũganwo na nĩ ĩrenda kwambarario. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ũĩ tweritwo nĩ kiugo gĩkĩ tũrĩtwaranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira ti wa ũmũthĩ, nĩ wa ira ũrĩa kũrekĩkĩte. Ta rĩu ũmũthĩ kuma andũ nyuma nao njatha-inĩ, wona mekĩrwo maũndũ marĩa tũhoire nao nĩ Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, ũira ũcio ũgakorwo wĩ wa rũciũ. Ũguo ũira nĩ wa maũndũ marĩa twekaga na marĩa twĩkĩte. No twĩkĩraga hinya ta niĩ ũnjĩkagĩra hinya mũno. No Mwanikolai aroka na rũgano agakwĩra tondũ nĩ ekire ũndũ mũna rĩ, rĩu arutaga ũira wa ira nĩguo agucagĩrĩria andũ naguo. We ũrenda kũruta wa rũciũ na ndũkinyĩte rũciũ. Ĩka we wĩ special atĩa Mwanikolai ũyũ? Hingũriai maitho mwĩrorere wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Jehova, mwĩrorere wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Ngai, ti niĩ. Na niĩ Ngai ndahũthagĩra tondũ ndĩ mwega, ahũthagĩra ta icembe. Ta rĩu macembe mena wĩra mũno tondũ nĩ hĩndĩ kũrahandwo. Niĩ hũthagĩrwo ta icembe nĩ Jehova, hũthagĩrwo ta hũma nĩ Jehova, hũthagĩrwo ta banga wa kũbieka nĩ Jehova. Ona wetĩkĩra kũhũthĩrwo ũguo, banga ndũhũthagĩra atĩ tondũ ti mũgumu, ũhũthagĩrwo tondũ nĩ mũgumu na nĩ ũkũruta wĩra. Jehova Ngai aromũiguĩrĩra tha. Ngai aroiguĩrĩra bũrũri witũ tha. Na tarekei ndĩmwĩre, na nĩngenire mũno nĩ andũ arĩa othe ma-requestire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa county ũrĩa ndarĩirie. Nĩ thengiũ na Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ andũ merutĩire moiga niĩ ngũthiĩ county na, niĩ ngũthiĩ county na. Na ndamũrathimĩra maũndũ macio nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ndagoca Ngai mũno tondũ ngiuma haha rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ mekugĩte ithuĩ tũgũkinyithia magũrũ, niĩ ngũkinyithia magũrũ county na, niĩ ngũthiĩ kũna nĩkuo gwitũ. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtheria na kwamũra county citũ. Tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Nebukadinesaru, mũhianano wa mbwa bũrũri-inĩ mũthenya barigici. Na mũthĩnjĩri Ngai ũtekũinamĩrĩra nĩ akũragwo na ahingĩrwo kanitha. Rĩu tũramakio nĩ kũhingĩrwo kanitha. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ningĩ twarĩ kũrĩa twamakagio nĩ kũrutwo nguo. Ũguo yarĩ experience. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũhianano nĩ ũkũhandwo bũrũri wa Kenya wa Freemasons. Na atungatĩri no kũratha mararatha. Ĩ, ndaratha DP, ndaratha PD, ndaratha CS. Tũtirĩ hau ariũ na ithe witũ. Mũrorete kũnyuithio marakara ma Ngai nĩ tondũ wa mũhianano ũrĩa ũkwambarario bũrũri-inĩ. Mũrorete gwĩtio higo cia ciana cianyu mũthenya barigici mwĩroreire. Mũrorete gwĩtio thakame ya ciana cianyu mũthenya barigici mwĩroreire. Kamwariganĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ bũrũri wa Samaria. Acio atumia nĩ kũruta marutaga ciana ciao nĩgetha macirĩe. Rĩu nĩ gwĩtio mũgwĩtio na hinya. Na mwaga kũrũgama atungatĩri tondũ nĩ mũtuĩkĩte Anikolai. Na kĩrĩa mũracaria nĩ ngoga na ngumo na gĩtĩo gĩa thĩ. Niĩ icio ndigũcienda. Icio ngũcitiga harĩ ũbatithio-inĩ ũrĩa mbatithĩtio wa Roho Mũtheru. Nĩ ũgwati mũnene mũno wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkĩrekereria mwana wa mũcirika waku arutwo higo wĩroreire. Na nĩwe waregire kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ mũhianano ũyũ wa Nebukadinesaru ndũkae kũhandwo mũthenya barigici. Ona wahandwo wage hinya, ariũ na ithe witũ arahũkai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩ na atungatĩri magoka mweri 9 akuma na nyuki. Nĩ ndĩ arĩa ndĩrakoretwo nao. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũkũgarũrania maũndũ. Na thĩ ĩno yothe nĩ ĩhingũrĩtie maitho yone igongona rĩu rĩgĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya rĩa kũhumba andũ thũmbĩ na ndebe cia thamaki wa nduma. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nawe Mũanikolai ũyũ no mbara wĩ nacio. Andũ ramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Haleluya. Handũ ha kũhĩta ndaimono ũrahĩta gĩthirĩ wa Waithera. Ekũmũnyokera moko-inĩ haha. Ũgũthiĩ kũmũnyita nĩ mũtenderũ nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ndakwĩra twamakagio na kũrutwo nguo. Nĩ ũkũrutwo nguo cia kanitha waga gwĩka ũndũ mũna. Rĩu ũmũthĩ tũramakio na kũhingĩrwo makanitha. Fungeni makanisa na mũfunge haraka sana. Na mũhinge tene. No mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene thayũ, ndaramwĩtigĩra. Ona ithuĩ tũmũrũmĩrĩire tũtiramwĩtigĩra. Na tũtiragũagũa. Ai. Tũkĩage kũmakio nĩ kũrutwo nguo twĩ tũhĩĩ. Rĩu tũkĩrĩ athuri nĩguo tũkũmakio atĩ nĩtwagacokio mĩrango atĩrĩ matigũcoka kũhunjia. Rĩu cibũ nĩarĩũkaga agathikĩrĩria na akandĩka minĩti ũrĩa mũrahunjia. Nĩ ndamwĩrĩte andũ a Ngai Kĩhunjio he handũ gĩgũkinya, ũhonokio he handũ ũgũkinya. Mũhunjia ateng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. Nĩ mwaiguĩte mũgambo ũcio? Kana mũtirĩ mwaũigua? Bwana asifiwe sana. Kana mũtirĩ mwaũigua hihi? Ũkahĩtagwo, ngĩmwĩra mũrĩhĩtagwo nginya nĩ athuri a mĩta a nyumba kumi. Na ngĩmwĩra nĩ mekũheo power. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana we nĩ waiguire, kana niĩ ndaiguire ndĩ nyiki, ĩ kana niĩ nderathagĩra. Kana niĩ nderathagĩra. Bwana asifiwe sana. Kana niĩ ndaiguire ndĩ nyiki. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kũmakio nĩ kũhingia rĩu atĩ mũthiĩ mũgathaithane. Mũrathiĩ gũthaithana kwa atĩ mũhingũrĩrwo kanitha atĩ anga kanitha. Ndũngĩhota kwarĩrĩria kanitha wĩ Mwanikolai. Kanitha ũkwarĩrĩrio nĩ gũthinĩkanio kũrĩa ũgũthinĩkanio, arĩa mekũrũgama marũgame. Na rekei ndĩmũhe thiri. Mũtigatinde mũkĩambararia moko na igũrũ mũkĩuga, Ngai twagũthaitha ndũkareke kanitha ihingwo, tũrĩkũhoyagĩra kũ? Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩakoya kĩhooto eohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ enyitio ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikũmemendwo na kwambĩrĩria kũhingwo, nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngũinĩre kĩu kĩngĩ, tũine kĩu kĩngĩ. Kũrĩ na gĩkĩ ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite mũno, tondũ haha hararia ũhoro wa Mwanikolai. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwaigua? Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto eohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ enyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Mũtikambĩrĩrie kũhoya ariũ na ithe witũ, ũrathi nĩ kũhinga ũrahinga. Atĩ Ngai, we Ngai mũigua tha. Mwanikolai no nginya ahoere kanitha ndakahingwo tondũ nĩkuo arĩaga. Nĩ ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Mwathani Ngai Jehova, ndagũthaitha cindwe kanitha itikũhingwo, nĩ twarega. We bind all the evil spirit in the mighty mighty name of Jesus. Hingũria maitho tondũ ũrathiĩ no nginya ũhinge. Hallelujah. Bless the name of the Lord. Praise God. We are here to refuse all the evil spirit in the mighty name of Jesus. Kona nginya ta, ai, ni nini unafanya wewe? Amka ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Elija, Elija, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. Hallelujah. Wĩra wa mũtharaba warĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na rĩkorwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio, mũmenye mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Ĩ nĩwe ona handũ ha kũhoera kanitha itikahingwo, ta hoera ngoro yaku. Hoera ngoro yaku. Ngai, teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, ndĩkagwe magerio-inĩ. Teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, kĩrĩa njigĩte kuo gĩtikaiywo nĩ mũcukani. Teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani. Hallelujah. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ ndetirwo nĩ mũnene ũmwe ngĩkararia ũhoro wa njanjo. Akĩnjĩra nĩ tũgũkuoha mũhunjia. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ muohe na ndingĩoheka. Na ndirĩ hĩndĩ ngũhunjia andũ mathecwo cindano. Na nĩ ĩgathira, nĩ ĩgũthiĩ ũguo na ĩheanĩrwo certificate. No ũndũ ũcio ũgaco, na no ndamwĩrire ĩgacoka ĩthiĩ ĩriganĩre. Oi. Rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrathugundwo nĩ mũmena Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tukĩrĩkĩria kũguũrĩrio nĩ ngũmwĩra ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa kũigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndikoretwo wabici-inĩ icio, na ũrĩa ma bishops mabangĩirwo, ũrĩa ma evangelist mabangĩirwo, ndirĩ ũndũ ngũmũhitha ndundu, ũrĩa pastors mabangĩirwo, ũrĩa promotion ikũheanwo kwa ngoma. Hallelujah. Hi, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwanikorai arĩ o toro areciria nĩ kwega. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Nĩ mwamenya tũtithomete kũguũrĩrio 22. Tarekei tũingĩre, nĩ mũkwendaga gũthiĩ toro? Mũtikĩreke tũgĩthome narĩ raini igĩrĩ tũtigagĩthitangĩrwo kwaga gwĩthoma kiugo kĩa Ngai. To caitani e wĩra-inĩ. Matũnganire, matindire makĩaria, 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 na moigaga nĩ makwendete, na matinathoma kiugo gĩaku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22. Na nĩ ngũcokera kuma raini ya mbere. Agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme, na rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ, na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu, ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12, ũgĩciaraga maciaro maguo o mweri o mweri. Namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokoki, nĩ mwĩhokeku mũno. Ai ai, atungatĩri Mwathani arogocwo. Haya. Na gũtirĩ hingo gwacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume, nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre, na cionage ũthiũ wake, na itũũre ina rĩĩtwa rĩake mathiithi macio. Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na ũtukũ, nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa, nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igatũũra ithamakaga nginya tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩngũmũririkania atĩ ithuothe nĩtũkuganĩra mwĩhĩtwa wa kwaga gũtongorio nĩ spirit ya Anikolai. Nĩngũmũririkania atĩ ithuothe no tũkũgĩa na igongona kiumia gĩkĩ, na ndĩrenda nyamũre mũthenya ũcio wĩ wa Friday, ũrĩa Roho wa Ngai arandeithia. Twamũre mũthenya wa Friday na ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega. Magongona ma thaa ici nĩ magongona mega mũno. Rĩera ti igacu, rĩera ti igacu. Tũgĩe na igongona rĩa ngatho mũthenya wa Friday, ithuothe tũnyitanĩire twĩ kĩndũ kĩmwe. Friday ĩno ĩroka, igongona rĩa ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ twambĩrĩirie kũguũrĩrio tũrĩ aingĩ no tũtinarĩkia tũrĩ ithuothe. Kwĩna mĩgarũ na arĩa matithagia, na gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ rũrũ. No nyende ndũkagwe kĩgeranio, no nyende mũno ndũkagwe kĩgeranio. Na tondũ mũiguaga mbeca mũkoima woro-inĩ, nĩ ta kwĩrĩtwo kwĩna harambĩ kanitha, nĩ thĩna waku. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkagwe kĩgeranio kĩa igongona rĩrĩ. Mũthenya wa Friday tũnyitanĩre, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia. Friday gũgĩkĩa, mũndũ o wothe a participate, mũndũ wa mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ a participate gũkorwo akĩruta igongona rĩa ngatho. Korwo nĩ graduation ũreka, ndũngĩoya gown ũtarĩhĩte, nĩgetha Ngai atwĩhokere tũrute igongona ĩ, Ngai atwĩhokere gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Tũrute igongona ĩ, nĩgetha Ngai atuonie ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ, tondũ tũrathiĩ gĩkĩro gwa gĩkĩro. Rũrũ nĩ rũgendo rwa Mũisiraeli nĩguo ndagũtarĩirie. Na mathiaga mahũmũka, magokĩra makagoca Jehova, makarutĩra Ngai wao magongona, makoimagara. Nĩ tũkumagara kũingĩra scripture-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩkũrũgama ithenya-inĩ, ĩrĩa ĩkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ĩgũkorwo ĩ nditanditũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũniĩ, ũmũndũ. Ũmũndũ nĩ ĩgũkorwo ĩ nditanditũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ. Na nĩgetha ũmenye we wĩ mũndũ rita cigana, wĩ mũndũ kiro cigana, maitho-inĩ ma Ngai akuonaga ta kĩ, ũtungata-inĩ wa Ngai wonagwo ta kĩ. Mwathani arogocwo. Na twagĩa kĩrĩko, tondũ ithuothe tũrĩ a mũhĩrĩga wa Jakubu, ithuothe tũrĩ mũjakubu. Rũrũ nĩ rũgendo twarĩkia rwa kũguũrĩrio, na nĩ revelation ĩ thĩinĩ mũno, no ũguũrĩirio nĩ Ngai na agũtarĩrie. Na ndũkahũthie ũndũ ũyũ, no ũhoere mũno. Mũthenya wa Friday tũnyitane twĩ hamwe, ona tũtirĩ twakorwo na igongona ta rĩrĩ. Ndĩmwĩraga hothai, rutai gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ĩkai ũndũ mũna, no nĩ tũraruta igongona rĩa ngwatanĩro tondũ wa rũgendo rũrũ tũthiĩte rwa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũruta igongona rĩa ngwatanĩro, na angĩkorwo nĩ mũkũigua ũndũ na mũũtaũkwo, uge ameni nene, no wĩke o ũkenete. Na gĩtĩna gĩkĩ kĩa mbere, tondũ nĩ twahĩtũka kĩgeranio, ta reke ngũhe ũhoro wa gĩtĩna gĩa kerĩ. Ngũhairaitĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ekũiyũria na roho wake mũtheru ũrathiĩ ũkarũgama magomano-inĩ ma njĩra. Ngai agagwĩtĩra andũ akũhoera makahona. Nĩ Ngai ũraruta wĩra ona ti gĩthirĩ rĩu wa Waithĩra. Ngai agagwĩtĩra andũ akũhunjĩria na kũu kũu gacagaca-inĩ ũgoka ũkoywo nĩ kanjũ wazee magagũikia thĩinĩ makarwarĩra kũu agetwo. Bwana asifiwe sana. Ũgoka ũkamahoera. Ũtungata ũyũ ũgũcenjia na njĩra ya kĩroho, whether you like it or not. Na ti niĩ ngũgaĩrwo hinya ũyũ ndĩ nyiki, nĩwe. Atũmwo marĩ 12 na tondũ namba 12 yarĩ ya matu-inĩ na yoimĩte na Jesu matu-inĩ, ũthikĩrĩrie mũno no nyite. Nĩkĩo kuona na Judasi athenga gũkĩgĩa na replacement. Anikolai aitũ arĩa mathengete na majudasi maitũ marĩa mathengete, Ngai nĩ arehete replacement. Andũ mena hinya wa Ngai, andũ mena ũũgĩ wa Ngai, na andũ marathaitha Ngai na mana roho. Ti ithuĩ, nĩ Ngai ũreka replacement. Tũgĩe na igongona rĩa ngwatanĩro ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũrĩtue ta ũrĩa twanarĩanĩra gĩathĩ. Tũtirĩ tuoiga ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kũruta igongona rĩna, na tũkũruta ithuothe. Kaigua na gacũkũrũ, getagwo kaigua na gacũkũrũ, nĩgetha ũndũ ũyũ tũũhũre mũhũri. Nĩ twambĩrĩria ũndũ ũngĩ, nĩ twarĩkia kũguũrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno thikũ ici, tondũ nĩ hĩndĩ mbara ĩgũcaca. Thikũ ici inya ona ndingĩrĩa gwaku ndoka, nĩ waigua? Mwathani arogocwo. Ta reke ngwĩre, ona tũmaĩ ndoka gwaku ndikũnyua. Ta reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, ona magũrũ maya nĩ mohe na moko maya nĩ mohe. Bwana asifiwe sana. Ũigue na ũnyite. Na nĩ ũndũ wangereirie ngĩkawaria na ngĩkamenya ũrĩa Ngai arenda ndĩũgwete, nĩ ndaigua ruo mũno tondũ ndionaga ta ingĩenda, ndingĩenda ũgwe kĩgeranio. Ndingĩenda ũgwe kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ndingĩenda mũgwe kĩgeranio. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rũritũ. Na namba ciakwa cia thimũ nĩ mũragweterwo hau. Niĩ ndikwenda ũrorie mbeca kũndũ kũngĩ ũnjĩre atĩ anga ndutire kũna. Kama ni hapa ni hapa. Ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Gũtirĩ mũthece yoyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rĩrĩ nĩ igongona ritũ rĩa kũrĩkia kũguũrĩrio. Waruta mbeca kũndũ kũngĩ, ndũkahane Dathani na Kora. Bwana asifiwe sana. Namba ciakwa cia thimũ ciothe mwĩnacio hau. Na nĩ mũrathomerwo na mũkaigua. Okorwo nĩ ihinda rĩa igongona. Nĩ niĩ Ngai ehokeire ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndũgathahie igongona na njĩra ya kwaga ngwatanĩro. Ũmenyerere mũno ndũkamerio nĩ thĩ. Namba cia thimũ nĩ mũgwĩkĩrĩrwo hau, nĩ mũgũciĩiguĩra na matũ, na ndũkanjũrie twĩke ũndũ mũna. No, no. Watho nĩ watho, itua nĩ itua, na kĩrĩko nĩ kĩrĩko. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkanĩre mũthenya wa Friday, o mũthenya ũcio ũmwe tu. Gũgĩkĩa Saturday, Gũgĩkia Saturday tũkorwo tugĩte Ngai tuonie harĩa hangĩ tũgũthiĩ Mwathani. Na nĩ ũkuona maũndũ matiganĩte utapata. Onawe wĩna ũira atĩ nĩ ũgerete ruo-inĩ, wĩna ũira nĩ ũgerete gĩkeno-inĩ, wĩna ũira nĩ ũgerete kĩgeranio-inĩ na nĩ ũhotanĩte. Tukiuga laini ya mũico ya kũguũrĩrio ti wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Andũ arĩa amũre nĩa? Nĩwe wamũrĩtwo tondũ nĩwe ũrehokeirwo. Nĩwe ũrehokeirwo gũkorwo kĩrĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ na Ngai. Tukiuga wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre tondũ ndwarĩrĩirie andũ arĩa angĩ othe. Nĩwe warĩrĩirio mũndũ ũrĩa mwamũre. Na tondũ mũiguaga maruta mũgethithimũkwo mũkaria ũrĩa gũtarĩ, nĩ thĩna waku. Hinga kanua gaku. Kĩrathimo gĩa kĩgongona gĩatũmire mũthĩnjĩri Ngai akĩrio kanua nginya rĩrĩa Johana aciarirwo. Ũngĩohwo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa kĩgongona, ndũngĩohorwo nginya Jesu agĩre kanitha. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Gĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndũkaingĩrie ũrimũ haha na ndũkaingĩrie ũanikorai haha, tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Na angĩkorwo wega ũyũ wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre, menya wĩ mwamũre tondũ nĩ waigua ũndũ ũcio. Nĩ mwaigua. Thikũ ici itigarĩte nĩ cia kũhoya Ngai akũhe igongona rĩaku. Ngai akũhe igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wahũra thimũ wona ndiroya thikũ ici, tondũ nĩ ihinda rĩa mahoya, rekei ndĩmwĩre. Na nĩ ngoro ici ndĩrathaithanĩrĩra, nĩ andũ aya, nĩ meciria maya ndĩrathaithanĩrĩra. Ndũkamake. Na ndakĩoya kana wandĩka audio, ndacokia Ngai arogocwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa amũre, wega wa Mwathani Jesu Kristo ũrogũtongoria na kiugo kĩa Ngai kĩrokũigana. Bwana asifiwe sana. Noguo ndakwĩra nĩ ndakwĩra. Gũgĩkinya December 15 kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo meyumĩrĩtie. Nĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria, rekei tũkorwo twĩhithĩte na tũrutĩte magongona maitũ ma ruo. Nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie wĩra wa kaunti ciothe, na nĩ ngũkorwo njĩkĩte ũrĩa Ngai witũ anjathĩte, na ũrĩa Ngai witũ arahũthĩrire mwarĩ wa ithe witũ ũmwe na arĩ o mĩtambo-inĩ. Na wakorwo no ũranjigua mwarĩ wa ithe witũ uge amen we, matikũmenya nĩwe. Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie, na nĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ gweterera tũgũkorwo tũgĩeterera programs irĩke na ibangwo. Na Roho wa Ngai nĩ arandeithagia, no gũthiĩ ũndũ gwĩcenjie nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhũrwo, matĩrie, nĩgetha tũikare ta tũriganĩirwo. No Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona tũrutĩte, tondũ nĩ kũramenyeka ndĩ wĩra-inĩ. Inajulikana hivyo, hata kusemwo inajulikana hivyo, niko kwa kazi, nĩ kũĩkaine ũguo na ndiretigĩra. Bwana asifiwe sana. O ũguo mũrang'ang'anĩra ũthamaki wanyu wa nduma, inyuĩ thamaki mũrĩ itĩ-inĩ, inyuĩ ahunjia mũrĩ na thũmbĩ na kara na maũndũ marĩa mangĩ, nĩguo kũng'eng'anĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na kũrũgamia ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na gũtirĩ ona ũmwe wĩ haha ũgũita thakame. Gũtirĩ ona ũmwe ũgũita thakame. Gũtirĩ ona ũmwe mwana wake ũgũkua. Higo cia ciana ici ticio mũgũthiĩ rambu nacio. Mũthikĩrĩria Bill Gates na andũ arĩa angĩ. Na mjue hivyo na muelewe hivyo. Thakame ya andũ aya nĩ ndũrũ tondũ nĩ ndukanie na ya gatũrũme. Herode atukanirie thakame ya nyamũ na ya andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Atukanirie thakame ya nyamũ na ya andũ. Akĩruta magongona make. Ĩno nayo thakame nĩ ĩtukanĩtio na thakame ya gatũrũme. Investment iria mwĩkĩte bũrũri wa Kenya cia laboratory nĩ cianyu mũrĩ inyuiki na ciana cianyu na akanyu, no ti ya kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩaka mwake kĩganda kĩa ĩka 30 tene investment bũrũri nĩ gũkũra ũrakũra, ndũgũkũrio nĩ thakame ya andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndegete na inyuĩ 100 kwa 100 na ngaregana rũciaro rwanyu 100 kwa 100 na ngaregana kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mbara, ndũgecirie atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ. I know Ngai ũrĩa ndungataga nĩ baita, ũrĩa nyumĩte thutha nĩ mũrũi mbara ũtangĩtorio. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mwene sword nĩ mũraika Mikaeli ũnengeretwo rũhiũ rwa mbara arũe na ndamathia na amĩtorie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhonokia. Ũguo twĩbangei ta andũ a Ngai na tũgĩe kĩrĩko, tũgĩe kĩrĩko mũthenya wa Friday nĩho tũkũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ, na tondũ tũrĩ thĩinĩ wa wega wa Jesu Kristo na tũrĩ andũ arĩa amũre, twĩtĩkĩrei tũnyitanĩre, tũrute igongona rĩa ngwatanĩro. Tũtirĩ twaruta igongona rĩa ngwatanĩro, tũtirĩ twagĩa narĩo. Twanagĩa na monjatha-inĩ ma kũrĩanĩra ma maguta, no igongona rĩa kũruta indo citũ, rĩa kũhanda indo citũ, tũtirĩ twagĩa. Hingũka maitho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũroigĩa na inyuĩ andũ arĩa mwamũrĩtwo. Ugai ameni. Bye bye, tuonane rũcinĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na ndakwĩra kiumia gĩkĩ ũngĩhũra thimũ ũigue ndiroya, tiga gũtinda ũkĩnyandĩkĩra message nyingĩ, nĩ ũkũ distract meciria makwa njage concentration na ũrĩa ndĩreka. Tiga, horera. Tondũ rĩngĩ message nĩ itũmagwo thimũ ĩno ĩgakũrĩa mũtwe, nĩ itũmagwo thimũ ĩno ĩgathũke, ona wĩ mahoya-inĩ ũkagaratha. Nĩ ndamũkania tene kuma rĩu nginya harĩa roho wa Ngai egwathana. Tiga kũndũmĩra message nyingĩ, tiga kũhũrĩra thimũ mũno, relax. Reke nyambe ndĩkie ũndũ ũrĩa wĩ mbere yakwa. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, ndikwenda ũndũ ũkũngia, na ti kũmũnyarara kana kũmũmena, nĩ kũmwenda mũno. Mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. He ihinda thikũ ici 2 3. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, mũrata.